Itora ria ya Karengo na Ruiru wodi-ini ya Gitugi gicigo-ini kia ubunge kia Mathioya ni kumwe gukoragwo kugumirwo ni riũa inene na muingi guturia mitungi migongo na kuoha thabari ndaya magithie gucaria mai njũĩ-inĩ. No thina uyu riu ni ukinyite muthia thutha wa thirikari ya kaunti ya Murang'a kwenja ndobori ya mai itura-ini ria ya Karengo, ndobori iria gukorwo iri uteithio munene kuri aikari. Makihingura ndobori ino, Gavana Irungu Kang'ata na MCA wa Gitugi Edwin Wairagu maugite rihuthagira hinya wa riũa kuhura mai na uguo ndirihuthagira mbeca nyingi. Mai mamokite kurehe uguni thini wa andu aitu tondu wa kuhota kumanyua na kuhota kuruga namo ona weka maundu ma mothe megie ma domestic. Na tuna mici ta 500 kana 600 aria makuheo households aria makuheo ni mai maya to mai maya ni maingi muno. Njuge mai maya wa mbere na matire na cost tondu turahuthira solar kuma pump na koguo maintenance cost yao ithe muno tondu turahuthira kia tutana githungu renewable energy. Maya magi no turaking'ang'ana namo to ensure kambuni icio nĩ irathi na mbere kũhe wananchi mai. Nayo kambuni ĩrĩa ĩheanaga ũtungata wa mai gũkũ Mathioya nĩyo Gatamathi no ĩkũnyita itemi harĩ kũgucia mai maya taũni-inĩ na mathukuru marĩa marigicĩirie gũkũ mũingĩ ũkĩhoya thirikari ya kaunti kũmahe mĩberethi nĩguo matambie mai mĩciĩ-inĩ yao. Rĩu mai ũtungata nĩ ithuĩ tũkuoya, nĩ ithuĩ tũgũthondeka na tũ extend mai tũmatware nduka ici cia Kagumo na tuhote kũmakinya Ruiru primary na riu nĩrĩo itanya ritũ na boho ĩno nĩ ĩrahota kũruta mai marĩa maratahwo nĩ andũ mĩtũngi 500 o mũthenya. Na kuona andũ aingĩ gũkũ nĩ arĩmi no magunĩkĩte na thoko ĩrĩa yakĩtwo taũni-inĩ ya Gitugi. Ngĩribotera Inooro TV kuma ya Karengo Gitugi kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.